Ngatho cia mwanya muno erori aitwa muthenya hau muthi ni nguririkania njatagwo Wandua wa Mwangi toguo ndakwirire kiambiriria kia mwaka uyu mwaka wa 2025 ona mwaka wa gukorwo tugithoma maundu ngurani na ni muthenya wa muthi tikena kamake kega muno makiria ga gwicoka uko mwena wa Kiandutu gwicamania na mugeni ungi wa muthenya wa umuthi tathiete muno ri ngwihoe na gitio ko ni tari akuria mbere wateka kunyitanira hamwe na ithui tukaga subscribe na like ciothe twikira thinema wakoragwo wi mundu wa mbere kumiamukira tathiete muno ri tukireke nginyite mugeni waku geni kora kimugeithia na gitwire maritwa make na kumana na hau ri tukimumenye muturire wake uria wakihanaga na hukabere na nginya uria kihana kwa kahinda gaka. Karibu sana. Asante. Uhoro waku? Mwega muno. Witagwo atĩa? Nijitwa Kevin Mwangi wa Njiro. Ni wa kuma huko Kiandutu. No kigerie gukiongerera gathauti kidogo. Yes. Kevin, guku Kiandutu wekora atia? Wathire atia? Kiandutu ni guciarirwo na kurererwo na gutura. Ni maica makwa makoretwo guku. Na nikio tukaha tumenye maica maku ma kurererwo Kiandutu ri mari maica mahana atia? Matiarĩ maica mega ũguo na matiarĩ moru tondũ gũtirĩ kwĩyagia mũno no bado kũringana na mũrere wa mwana nĩ ũkoraga kĩndũ kĩrĩa ũramũbinde mũnini nĩkĩo gĩspoilagia akili yake. Akora mwana ona ageri concentrate mwena ũngĩ ndarahota tondũ kĩrĩa arathoma kũrĩa mũciĩ ainũka. Nĩ mandwaraga na matiarĩ moru ũguo tondũ primary ndagĩthomire ngĩrĩkia. Primary ĩrĩkũ? Haha section 9 Mugumo-inĩ. Ndathomire kũu na ngĩrĩkia na ngĩhĩtũka wendi ngiuga ndagũire tondũ ndarĩ na 300 sharp KCPE na ngĩthiĩ high school ngĩthoma no mathĩna makĩambĩrĩria hau high school gatagatĩ. High school gũthiĩ high school ĩrĩkũ? Ndathire haha Kandara thukuru yetagwo Gakarara no thikũ ici mamĩtaga St Peters Kandara Boys ikaga nĩ mĩũĩ. Kũu nĩkuo ndathomeire form 1 nginya form 3 no gũkinya form 3 kwagĩire na kaũndũ karabangwo. Kenya nĩma hau nĩho ndetĩkĩrire Kenya corruption nĩ nyingĩ mũno tondũ hau nĩho nderirwo atĩ we nĩtuonaga we imwana ici ciana ici ingĩ nĩcigwĩtigĩrĩte kana nĩcikũiguaga mũno tũrabanga mũgomo mweri anga kĩ Tuesday ĩno yũkĩte mweri ũyũ. Niĩ ngĩona kaĩ ngũthũkia mathomo makwa ngĩaga gwĩtĩkĩra ũguo na nĩmaheaga nginya mbia na nĩ andũ a board of management thukuru maheaga nginya mbia na ngĩrega ngĩhoya leave out ngĩinũka no thukuru no yagĩcinirwo. Yacinwo niĩ ndacoka thukuru hau nĩho ndaingatĩirwo for good na ngĩaga kũheo nginya transfer maica makĩhana kaĩ mathũkĩra kau. Waingatwo na tiwe wabanga mũgomo? Rĩu andũ magĩcoka mũthenya wa gũcoka thukuru ndĩrakora list ciothe ci notice board-inĩ cia ma suspect niĩ ndĩ number 1 list ciothe. Rĩu ti rĩngĩ magĩciri nĩ ngũkiuga nĩo marabangire ũhoro ũcio makĩona njehere hau na tondũ ndarĩ bado na thirĩ wa thukuru wa mbia nyingĩ bote kĩndũ na ndingĩahotire kwĩdefend. Hau nĩho ndaingatĩirwo ngĩũka rĩu ngĩingĩra streets-inĩ. Waingatwo aciari aku makuga atĩa? Ona magerire kũũria gĩtũmi makageri kuga mwana akire gwitũ Tuesday no thukuru akire Saturday no thukuru yacinwo Tuesday na ndarĩ thukuru kũngĩtuĩka atĩ arĩ ho na arĩire mũciĩ mũtuĩka aumire ũtukũ akĩrehe betũrũ gũkũ thukuru nĩkĩo ehoithĩti rũtha na ĩkĩrũgama ũguo kĩaga gĩa gwĩtetera maica magĩthũkĩra rĩu kumania na hau. Tena megũthondekera ngari rĩu nĩwacoka mũciĩ ũkwambia gwĩka atĩa? Rĩu ndoka gũkũ ningĩ ũkona kaĩ ũrathĩnia aciari mũno ningĩ andũ maambia kwĩra
thukuru nĩ ĩrakũregire ũkarĩu ũhacũ ta arĩa angĩ no hacũ ĩrĩa ũrakĩonithio ya mbere nĩ ĩrĩa ya mbia cia naihenya nĩ mũingĩre ũkora-inĩ na hau waingĩra nĩ hakoragwo haritũ mũno kwĩruta tondũ nĩ ũrathiĩ ũguo ũgakorana na tũbeca twega yani ũrathũkũma na mathaa ndiona mũndũ wĩna obici atangĩthũkũma rĩu ningĩ ũkona ningĩ anga nĩ ũhĩtagia gũtunya andũ ũkona ũpunguze stress icio na ũrebi ũkaingĩra ningĩ ũgekora rĩu nĩ watuĩka addict rĩu ũgakorwo wĩra waku nĩ ndawa ũkora hau nĩho maica rĩu makwa mahĩngĩcanĩire. Rita rĩa mbere nĩ wakĩrwo no arata marakũra nĩ kũndũ gwa kuona mbeca na ihenya makwĩra ũguo rĩ weciririe atĩa? Ũmenye kĩndũ kĩrĩa ũranĩte kuma wĩ mwana tondũ nĩ ũtũire wonete andũ magĩtunywo na andũ magĩtunyana na andũ ũkaigua ũyũ nginya uncle fulani atũire akũgũragĩra indo no ũigua andũ makiuga nĩ mũkora nĩkĩo atarĩaga mbi rĩu ti kaũndũ kageni mũndũ ndonaga ti kaũndũ kageni tondũ ona thukuru nĩ weragwo wathiĩ ona meiga ũru dictionary na kamusi wandehere ĩmwe nĩndĩrakũnengera matano wĩ mwana wa thukuru matano ndokaga na ngonia ng'ima yamba dictionary yani mũndũ ndamenyaga ũkĩharũkia nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga koguo kaũndũ kau bado wakambĩrĩria ũrĩ o thukuru? Thima hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ o kamwana kega ndarĩ na guoya no rĩu ndauma thukuru ndieciragia merĩ rĩu. Rita rĩa mbere nĩ atĩa wekire rita rĩa mbere rĩu nĩ wakiuma thukuru nĩ woka rĩu gũkũ ground? Rita rĩa mbere ciarĩ campaign rĩu niĩ nyumĩte na taũni ngĩũka ndakora andũ me campaign-inĩ kũrũgama ndona njamba cia gwitũ cihũrĩte haha gĩgĩikara ũguo acio matikĩrĩ wĩra mokĩte hau wĩra kaigua ũcio auga mbu gathimũ nĩ gathiĩ ona niĩ ndingiuma ũguo ũngĩ ũcio augutha ĩngĩ rĩu nawe ũkona rĩrĩ onawe ũrĩ wake andũ mũgũteng'era hamwe mũgũteng'erio hamwe nawe hĩtũkana kamwe hau nĩho ndekeire ũkora wakwa wa mbere campaign-inĩ. Woire thimũ cigana? Ndaire thimũ ĩmwe tu njũkĩte nginya gũkũ hĩndĩ ĩyo mũtiragĩtwarana mwĩ ngurubu ya kuma andũ ta 20 ũguo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũrũga ti ndĩgũthe gatagatĩ wa acio ũmenyerete na hau nĩho ndekorire rĩu nĩndatuĩka wa kwenda icio cia bure. Thimũ kũmĩendia mbeca cigana? Ĩyo ndanengeirwo 65,000. Ũkumania na hau ũkĩambia kwĩiga? Ngĩona nĩma nĩ kũrĩ mbia ithuĩ tũtoĩ gũcietha ngĩona ĩyo nĩyo mĩethere. Kumania na hau nĩ ũkũ upgrade kũiya kana? Kumania na hau rĩu gũtirĩ kĩndũ itagwĩka as long as kĩna mbia. Twauma haha tũgathiĩ kũndũ ũkaigua rĩngĩ tũthire Ruiru na twathiĩ ũkora tũrĩinũka o gũkũ na nĩ ũtukũ onokorwo nĩ magũrũ no tũrĩkinya yani as long as nĩ ũramenya mbia handũ cironekana hatirĩ handũ ũtangĩathire onokorwo hena KDF nĩo mekũu no mũhaka ũgũthiĩ. Kũu Ruiru rĩ mwamenyaga atĩa kũndũ kwĩna mbeca? Mũkĩrĩ na arata nginya kũu arĩa rĩngĩ mokaga kwĩhitha gũkũ kana arĩa mokaga kũnyuĩra ndawa gũkũ matirakĩmũhe story cia nakũu kana hagakorwo hena mũndũ ũceraceraga nakũu rĩngĩ gwa tatawe kana kĩ nĩonaga kaũndũ ũguo. Kũu nakuo mwahĩtũkire na kĩ? Kũu ona ti rĩmwe kana merĩ twagĩraga mũno electronics nakũu. Nĩ nduka kana nĩ kwa mũndũ na mĩciĩ o kũrĩa kũrĩonekana bora nĩ harauma mbia. Na kũu guothe mũgĩthiĩ na kũu mũtiatigagĩra kũnyitwo? Nĩ ũragĩtigia nĩ amenya mũndũ nĩ anyitagwo no mũndũ akoragwo etĩkĩtie ũcio nĩ mũtino waku
ĩgakũnyitwo na ũngĩikaire nyũmba rĩngĩ mangĩkũrutire nyũmba, koguo kaba makũnyitĩra kũu ũkĩgeria, yani nĩ kũgeria kwĩmotivate ona ti big deal ĩyo. Ona nĩũikaraga ũguo ũkona nĩmanga nĩtũhĩtagia, na ũkaigua wathiĩ kwĩra mũrataguo ũguo agakũria atĩrĩrĩ, rĩu tiga tũraire ira thaa ici tũngĩrarĩa kĩ, acio ũraiguĩra tha, henake ũkaga haha agakwĩra tũthiĩ ũkarĩe, hatirĩ, nawe ũrakĩmũiguĩra tha ciake, ũgakora nĩwatuĩka convinced, na ũkona nĩma ona batiĩ nyongerere kĩo rĩu. Ndaiguaga gweta atĩ nginya kũndũ kwĩna KDF mũtiatigagĩra, nĩkũ mũrĩ mwathiĩ gwakorwo kwĩna? Hatirĩ handũ tũrĩ twathiĩ atĩ tũkĩmenyaga hena KDF, no nĩmũthiaga mũgakora rĩrĩ nĩmwambirie gĩko na thigari cihũrĩte kũu, rĩngĩ kwĩna patrol ũguo ũgakora nĩmwaciona rĩngĩ nginya na ma Land Cruiser, na no mũrĩrĩkia wĩra wanyu na mumĩre, mũgerie kwepukana nao hanini. Nĩ ngero ĩrĩkũ ĩrĩa watabania nginya ũmũthĩ ũyũ? Nĩ ngero ĩrĩkũ kari mũno ũrĩ watabania? Niĩ no haha Thika taũni nĩndĩ ndekora thiĩte ũguo na bara, hĩndĩ ĩyo rĩu ndarĩ mũnyui wa heroin ĩtagwo Dibi, na nyamũ ĩyo nĩrĩ addiction ĩ igũrũ mũno na bado nĩ expensive mũno. Rĩu we ũkĩmĩhũthĩra ũkorwo 24 hours wĩ wĩra, yani hatirĩ handũ ũrahĩtũkana na mbia. Rĩu ndathiĩte ũguo taũni rĩmwe ngakora tũigagwo rĩngĩ tũrendio tũ electronic kana hena ka M-Pesa kĩuguo, kana mũtumia ũcio ndiũĩ nĩkĩ aigua auma ihenya aingĩrĩte nakũ, gũthiĩ hau ndĩrakora anga nĩ hĩndĩ akĩrehe kaci ya cĩnji kana yake, mbia cihũrĩte hau ũguo na mathimũ merũ. Hau nĩho niĩ ngiuga ndekĩte kĩndũ ngona nĩma mũndũ ũcio no arĩrire. Ũgakua ciothe ũgacitĩra ga shopping bag-inĩ na ũkauma ũgathiĩ, no daylight mũthenya. Thimũ ciarĩ cigana? Ndiũĩ ciarĩ 14-15 hau, ndirikana the exact point nĩ 14-15 hau. Nĩ mbeca? Nĩ mbeca? Mbeca ndarĩ na 82. Ngiri 82? Rĩu gwĩka atĩa nacio? To ndawa ciothe, hĩndĩ ĩyo hatirĩ ona mwana wanyu ndũngĩmũiguĩra tha hĩndĩ ĩyo, nĩ ndawa ciothe. Wĩ mũtũmĩri wa ndawa ĩyo hatirĩ ũndũ ũngĩ wonaga wa bata tiga gũikara tu wĩ mũrebi. Wamĩaga nĩũkuona ũru, gũthigina nginya kwĩna riũa kĩkĩ, yani ũraigua maũndũ mangĩ matarĩ sawa. Gwathire atĩa ũkĩingĩra mũtũndo-inĩ ũyũ wa ndawa? Mũtũndo wa ndawa nĩ rĩngĩ rĩu gũkũ nĩmũragĩethwo nĩ thirikari, kana rĩngĩ gũkũ nĩmũgĩkire kĩndũ mũndũ aratinda akĩmwethithia gũkũ, tũkĩona twambie kũrĩra kũndũ kũu, tũkĩambia gũthiaga Juja, tũgatinda kũu, tũkĩambia ithuĩ acio twakinya Ruiru, twekorire rĩu Mathare ndagĩka ya mũico Kosovo. Rĩu kũu ndawa kũu nakuo anga nĩ mũgũnda, kũu nĩ magetha matheri, ndawa nĩ nyingĩ mũno. Rĩu hau nĩho twamenyeire ndawa, tũgĩkora rĩu mũtondo-inĩ ũtarahota kwĩruta ona weka atĩa. Na ndawa kũu hĩndĩ ĩyo cirendia atĩa? Rĩu kũu kau twahũthagĩra ĩtagwo heroin, kabagiti kau nĩ 100 kũu, no ka gũkũ nĩ 150. Rĩu ĩyo nĩyo yatũhete wĩra wa kũiya mũno. Mwaka wa mbere nĩ waiya? Mwaka wa mbere nĩ waiya, mwaka wa kerĩ no gũthiĩ na mbere na kũiya? Ndaiya mĩaka mĩingĩ we, ndaiya kuma mĩaka 5 ĩbuatanĩte ũguo mfululizo, kana 4, 5 ya manyũmba na gũthiĩ gwĩka atĩa? Handũ hothe hena mbia, niĩ ndiarĩ na handũ ndĩrathiĩ, handũ hothe hena mbia. Nĩ bara twakorana,
nĩ mũciĩ nĩ buroti nĩ nduka bora nĩ harauma mbia. Na ucio njigua andũ makĩenda kũmenya mũno ucio wanyu wa kũiya nyũmba kana buroti cia andũ rĩ hũthiaga atĩa? Nĩraringana no mĩa kwĩna arĩa magĩkoragwo mabangĩirwo ũgakora rĩngĩ we brother yaku nĩ arĩ mwaki na kĩndũ yani ndendete indo wĩ igũrũ kũmũkĩra indo ciaku cia nyũmba. No ũkore rĩngĩ ona mwaka mwerũ ona nĩ gwake broke ya mĩtũthi nĩ ndĩramũtwa nĩ ndĩramwenda. Kwa mũngĩona nĩ mũrũ wa nyina ũramwendi kana nĩ neighbor wagũire kĩndũ mbere yake yani arona kaĩ ũramwĩtĩĩra nakĩo. Andũ acio maneanaga na no ũthiaga ũguo na bara ũkaigua tu thamiri ciakwĩra tondũ ndũrĩ na mbia kũrĩa kũhana gũkorwo kwĩna indo tũthiĩ kuo. Ũgakora mwathiĩ ũguo na bara na mwaingĩra kũndũ mwauma na indo njega. Yani situations nĩ different mũno. Na rĩu nĩ ũkũ upgrade kana nĩ ũkũ upgrade wĩici ũyũ? Wĩici ũyũ upgrade o mũthenya tondũ o ũguo mekũhana karĩ macindano rĩu mũkĩrĩ. Mũrataguo nĩ arenda ũmwĩtigĩre kana ũmũtambũre gũkĩra ũrĩa wĩtambũrĩte kĩguo. Koguo no mũhaka gwĩka kaũndũ ũtarĩ weka. Ũgakora ũyũ nginya nĩathiĩ Mathare noka na kamũcinga. Nĩamwĩra rĩu ũmũthĩ mũtirorĩra mũndũ kĩguo. Ũgakora ũcio ũngĩ nake nĩathiĩ omũkĩia ningĩ nĩatheca mũndũ getha amwenderie guoya inyuĩ. Yani mawĩici nĩ maingĩ. We nĩ ũrahũthĩra mũcinga? Mũcinga no mũrata wakwa ndonete naguo. Ndarĩ na guoya bado. Ndona ĩno nĩ ĩkũnjũragithia na ihenya. Reke njikare haraihu rĩu ndageragia kũmwepuka no tũrĩ twahũra squad maigana ũna nake. Ga process gakwo na mũcinga no tũtware nako? Ga process kau nĩ kũringana nĩ nako no rĩu kũu ithuĩ twathiaga tondũ noguo twagĩtindaga. Kũu anga ciendagio ta thũkũma. Mũcinga yendagio hau ta thũkũma. Gũtirĩ mũndũ ũraigua thoni akĩruta wake. Ũgakora rĩu marendanĩri ta nyeni. Wĩna mbia cigana? Kambia icio nĩ gaka. Ũguo nĩ ga street kamwe ũguo. Ga street kau rĩu kena ibanda mĩena ĩno yerĩ. Rĩu hau nĩ hakoragwo na andũ. Ona thigari nĩciũkaga kũrĩa mbia hau na cikauma cigathiĩ na ciakora mũndũ rĩngĩ ona araria macinga yake ĩ hau metha-inĩ ndangĩaria. Hau onake ndangĩhota kwaria na angĩenda kwaria. No agĩuzĩrwo ndagĩka o yothe? Anytime. Yani hau ndũngĩtobora. No ũthire wĩ mwena wao. Nĩ harĩa aigua if you can't fight them, join them. Rĩu hau no ũjoinire tondũ ndũngĩtobora kũrũa nao. Tarĩirio ũndũ wa story ya movie kana ndeto ya reality. Ũrakora mũndũ ena no taka shopping bag gaka kauma 50 akana gakũnia. Akora akanyitĩte ũguo hau haihũrĩte heroin na cash. No ũkore nginya na rĩngĩ cash nĩ ya 800 kĩ. Na wakora rĩu mũcinga wake wĩ hau thĩinĩ kana aigĩrĩire hau igũrũ wa kametha. Getha ahote kũ-defend indo ciake. Na gũtirĩ big deal. Ona rĩngĩ no ũkore ona ena ũngĩ wa kwendia. Wendaga kwĩra pana-inĩ agatũma na waku ũkarehwo. Timu warana kare movie. Ti movie. Nĩ reality. Kĩndũ niĩ ndĩyoneire na maitho. Gũkũ Kenya ĩno? Ĩno. Nairobi ĩno? Ĩno Nairobi ĩno. Na rĩu ũrĩa waraithire nĩ ta mbeca cigana? Andũ ũngĩkiuga tondũ hau ti nduka ti atĩ nĩ fixed price. Rĩu no ũrĩa mwendia arĩendia. Hau ti nduka. Nĩ gũkora price fulani nĩyo ararĩnjĩra. Nĩ kũringana nake ũrĩa araigua kwendia.
no uria we wanaigua rĩngĩ ũkĩendio Wĩna kuma 15k wĩna kĩndũ kĩega. ngiri 15 na rithathi nacio cirauma o kũu wagũra nokuo kuona rithathi kana makwĩre rĩu ũrĩa ũrĩkĩonaga. Koguo ũngĩkorwo na budget ya kĩndũ ngiri gĩbaũ wĩna kira kĩndũ. Ona thaa icio ũkĩenderio ũbatiĩ kwenderio kena mahiga mothe, keoni icio 15 nĩoneyo nginya rithathi we no wĩra na nega wabatara ingĩ nĩto ũrĩcoka. Ndaiguire nĩ gũkoragwo na ici ingĩ cia njua kari cia gwĩturĩra. Ĩyo nayo ndĩngĩkua rithathi ya njua kari. Koguo tio tũrarĩrĩria ũhoro wĩno, tũrarĩrĩria kĩndũ kĩrĩa ũrona na mũthigari kana yani kĩndũ ũrona nĩma gĩkĩ nĩkĩo ti atĩ nĩ ka njua kali. We rita rĩaku rĩa mbere gũthiĩ kũmĩona-rĩ, nĩguo wakiuga nĩ wagĩthire nĩ wakĩmĩona, weciririe atĩa? Niĩ ndingĩkwĩra nĩ big deal tondũ kuma ndĩ kahĩĩ kanini ndĩrĩ o primary gũkũ kwarĩ na andũ rĩu ona hĩndĩ ĩyo nĩguo ciarĩ kuo, na hĩndĩ ĩyo ona matiahithaga matiakuaga tũnini makuaga mĩiko. Mũndũ gĩthaa gĩkinya gĩa 5 ona gũkũ gũgĩkinya gĩthaa ta gĩa 5 ũguo yani mahũa-inĩ maya ũkona rĩu mũndũ mwatinda nake mũikarĩte hau handũ fulani, kona mũthuri ũcio ekĩra kajaketi arabu one na haya mũimbu akiumĩra ũguo, kana one magĩrwo nĩ gakari maingĩra mathiĩ. Rũciũ ũgakora mũndũ ũcio hambia rũgongo aroka mũndũ wothe ũramũgeithia matano. Yani ndĩarĩ big deal tondũ nĩ indo twamenyerete kuona gũkũ twĩ ciana. Ũkoraga nginya ũngĩ nĩakwĩrire ũnjĩta yanko na nĩakũrutagĩra bomu no kumbe arenda ũmĩte yanko getha ũhotage kũmũhithĩra kĩndũ fulani. Ũguo ona ngĩũka kũmĩona ndĩ mũgima ndionire big deal, kĩndũ ndamenyerete kũigua na kuona andũ na. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũrĩ wona rĩngĩ mũthiĩte rĩngĩ we ũgeka kana mũrata waku ageka? Niĩ ndĩna mũrata wĩho ahurũkire last year 2024 ahurũkĩire Nairobi. No rĩu na kũu back in itana reform back in 2018 mũrata wakwa twathire ũguo nginya Mathare twatwarĩte indo ingĩ fulani kũu, tũgĩikũrũka twĩna mbia na twĩna ndawa tũgĩũka tũkĩigĩrwo nĩ ngari harĩa Garissa Road. Mũrata wakwa tũkiuga tũkĩrĩre na reri nake tũke tũingĩre, tũthiĩte ũguo mũrata wakwa nĩonire kĩjamaa fulani kĩbazu kĩho kĩwĩinda na tũmanzi twĩrĩ, akĩnjĩra no mũhaka acoko mena thimũ nene mũno. Ngĩmwĩra we korwo nĩũgwĩte bara wecogotha nĩũkũngora mbe na ndikwenda ũhe kĩndũ, na ngĩyeheri. Gũthiĩ gũkinya na kũingĩra kĩandũ ndaiguire mbu, twarora ngĩkora Ngai nyama ũrĩa wĩinda ona thĩ, na rĩu rĩia ĩrathiũrũrũkĩria mũrata wakwa ĩmũkorete. Tindeng'ere rĩu ndĩreciria rĩngĩ nĩ kũmũnyita marenda kũmũnyita nĩũndũ wa gũtunyana thimũ ĩyo akuaga. Gũteng'era hau tũrakora rĩu andũ nĩmona tũrĩ erĩ makĩambia gũikaikara haraihu, kwa jamaa ũyũ yona hau aihũrĩte thakame ta kuma haha nginya harĩa he gĩting'i kĩrĩa, thakame ĩminjũkĩte. Kumbe mũrata wakwa to jamaa ũyũ ena hinya kũmũkĩra athire kũmwenderia guoya kũmũtica. Jamaa oka na mathori ndiũĩ kana akĩendaga gũcinithĩria tũirĩtu tũu menatuo, oka na mathori akoranĩte na kahiũ ka ngoro.
agwire na akĩhora hau hau. Tukiuma hau na mũrata wakwa tũkĩũra, no rĩu andũ nĩ maretigĩra nginya kũmũkuhĩrĩria na tũkĩũra tũgĩũka nginya na gũkũ. By accident mũrata wakwa ndarĩ wa gũkũ, arĩ wa Makuyu. Okĩte gũkũ no tũrĩ o icera ũguo, toguo niĩ ndauma ngathiĩ Mathare ũguo. Rĩu andũ morio muonire kĩ, nĩkĩ kĩhanĩkire? Nĩ hakina Kagim. Rĩu muga nĩ hakina Kagim, gũkũ manjĩtaga Kagim mũno. Muga nĩ hakina Kagim. Na niĩ ona gĩko gĩkĩ kandiuma nduma maũndũ makĩhiũha, bahati gũgĩkorwo na witness aigana ũna magĩthiĩ magĩ-prove innocence yakwa. Nake mũrata agĩkorwo nĩorire, nĩathire Nairobi. Rĩu aragĩikarire kũu, ningĩ marathiĩ kũiya na mĩkora ya kũu, maramũgeithĩra, matiga mamũhũra. Mamũhũrĩra hau mũrango-inĩ wa thitoo ĩrĩa makũiyaga. Na magĩmũtiga, rĩu tũramũthikire last year. Kĩu nĩkĩo kĩndũ gĩakwa the worst ndanona, mũndũ agĩkuĩra maitho-inĩ makwa. Na nĩ mũrata wakwa watũma gwĩkĩke ũguo. Na tondũ nĩ ngwĩrutĩire kũmweheria haha, na thaa ici ndikũhota kũmũtiga. Kaũndũ kau kani-affectire mũno maica makwa mũno. Njugaga mothe nĩ plans cia Ngai, tondũ hau nĩho ndekoire nĩndacoka nginya high school. Ĩya nĩ gũcoka ningĩ thukuru? Gũcoka high school, ndiĩ kana wanaigua Dr. Susan Wambui Gĩtaũ wa counselling. Ũcio nĩwe wandutire drugs-inĩ na akĩndeithia gũkinya thukuru na ngĩka high school, na ona thaa ici rĩu ndĩrĩ o student Africana College ndeka counselling psychology. High school nĩ ũkũrĩkia rĩu? Ĩĩ, ndacokire high school, kwana ndamĩcokire form 2 na ngĩthoma nginya form 4 na ngĩrĩkia. Ũgũcoka thukuru ĩrĩa kana? Aca, ndathire ĩngĩ ndatũire nĩ Dr. Susan na gũkũ Naivasha ĩtagwo Archbishop Ndingi. Hĩndĩ ĩyo ũgĩthoma rĩ, wahinga woka gũkũ tondũ nĩũrakĩmenyete tũbia twa raithi rĩ? Ndathamĩte na ngathiĩ gĩcagi rĩu kũrĩa cũcũ akoragwo. Na ciana citũ tondũ ci kũu kuma mami akue, rĩu nĩkuo ciathire, ndathiaga gũikarania nao. Na Dr. Susan mena priest wĩho wetagwo Father Kamoyo, warĩ haha St. Patrick's, thaa ici ndĩigue harĩa etagwo Queen of kĩ, nĩ haha Super Highway-inĩ. Kũu ũguo etagwo Father Kamoyo, acio nĩo manjokirie high school na nĩmandũgamagĩrĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa ndĩ holidays, tondũ nĩmamenyaga kũndũgamĩrĩra nĩ ngwĩkora ningĩ njokete kora-inĩ. Nĩ gĩko kĩrĩkũ kĩngĩ arata acio maku mekire? Rĩu nĩũrakora rĩngĩ no tũvurugu, kĩndũ niĩ ndona kĩndũ gĩarĩ common mũno gĩtagaga nĩ riots, kila saa ndũraga violence. Nĩũgũkora rĩngĩ arata aku erĩ ona nĩo marũgamanĩte hau, no mũndũ ena kahiũ na gũtirĩ atĩ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ, rĩu nĩũrarigwo no gũ-support. Andũ nginya magatũrana wĩ hau na wĩroreire, na ũkaga otherwise. Ona niĩ mwenyewe akinyĩte handũ tumĩte ona kũu Ruiru, ndiĩ kana no nĩ arama ĩ haha. Nĩroneka kana no ũrute ngũbia atauma mĩone. Arama ĩno ĩ, twathiĩte ona kũu Ruiru na mũrata wakwa ũngĩ etagwo Mwangi. Twarĩ andũ 6 na tũkĩraga tũkĩiyana kũu, rĩu twainũka tũkũnia ta 3 twĩna indo. Rĩu jamaa ũcio nĩwe warĩ mũnene thaa ici, ithuĩ twarĩ o vijana anini, o mwaka ũcio ndauma high school. Rĩu nĩarenda gũtũira he mbia ici tuonaga cikũrĩnjĩra kĩndũ 80 something, no akĩatwĩraga ũhoro wa atũnengere 5,000 atigwo na ici ingĩ. Ĩgĩtuĩka nĩ mbara na tũkĩharana mũno, kora rĩu akĩenda kwendia guoya, niĩ ndarĩ hakuhĩ nake, nĩahũrire banga ũyũ ngĩgwa mũtaro-inĩ. Gũthiĩ kwĩyũkĩria o mũtaro atangetĩte ngingo, ndiũĩ kana no one karama gaka kangĩ ke haha.
target Ngingo mũrata wakwa bahati mzuri agĩkorwo nĩamwona akĩmũikĩria haha guoko-inĩ. Rĩu bango harĩa gũikĩtio kĩara kũu ho ũkĩhutia hani ũkĩhĩtũka. Nake ngĩrorera rĩu arata akwa makĩnjũrĩria mathecanire tũhiũ hau tũingĩ mũno. Rĩu ũyũ ũndemire na niĩ tũrakorana Casualty. Ithuothe niĩ ngomete gĩtanda gĩkĩ nake gĩkĩ. Ithuothe twĩ hau thibitarĩ gũtirĩ ũhana kaeca. Yaani kĩndũ ũitangi wa thakame nginya wona karĩ o kawaida rĩu. Nĩwona karĩ ũndũ mũnene. We nĩ ũrĩ waita mũndũ thakame? Niĩ ndũire ndĩtigĩrĩte thakame mũno. Ndũire ndĩtigĩrĩte thakame. Niĩ ona ndageragia gũfight mũno na arata akwa ngĩmera ũkorwo nĩũrenda twaranagĩrie kana kĩ, niĩ maũndũ mangĩ ndũgeke twĩna. Rĩu maũndũ maya mothe rĩ, maũndũ maya mothe wekaga period ka mĩaka 5 ũgũcoka wĩcirie atĩa uge nĩ ũgũtigana namo? Niĩ to rĩu nginya sub chief nĩacainagĩra bursary. Nĩonaga performance yakwa yarĩ igũrũ high school na nginya ona primary. Yani ndarĩ mũgĩ thukuru. Rĩu nĩatuire anjũragi kana ingĩona mũndũ ũngĩndĩhĩra thukuru no njoke thukuru. Na ngauga ĩĩ. To rĩu ndagaga kĩndũ gĩkũndeithia ndige drug ĩno ĩ. Rĩu ndendaga ngorwo ndĩ handũ ndĩ busy na ndĩ far mũno ũrĩa tũtarĩonanaga na ndawa ĩno. Rĩu ngĩona no ndehingĩire thukuru. Twamenyana na Dr. Susan tũkĩarangia ũguo. Through favour ya Ngai tũkĩiguana na akĩnjĩra no anjokie na ngĩetha support na ngĩcoka high school na hau nĩho ndatoboreire rĩu ona gũtigana na ndawa na gũtigana na crime. Na ũkĩiya ũguo guothe nĩ ũrĩ ndũkũnyitwo tondũ ndinaigua handũ nĩ ũrĩ wathiĩ handũ? Niĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩũru na niĩ ndiarĩ mũndũ wa kũnyitwo, no ndarĩ na accident cia kũhũrwo nĩ raia mũno. Niĩ ndarĩ mũndũ wa raia. Ndiarĩ wa thigari. Wathiire atĩa rita rĩa mbere ũkĩnyitwo nĩ raia? Twaumĩte na kũu Mathare tukiumĩra harĩa taumagĩra Garissa Road. Tukĩingĩra hau magũrũ rũriĩ-inĩ rũrũ na mũrata wakwa akĩona mũtumia wĩna gabeti na akĩgutha, na mũrata ũcio nĩ wa Juja na nĩtwarũgamĩte Juja tũgĩũka. Na kũu tondũ nĩmamwĩtigĩrĩte mũno tũtioragĩra mũndũ. Na tũgĩka marĩa twekire Juja na tũgĩũka rĩu arenda ona gũkũ gwitũ twĩke o. Rĩu tũgĩkorana na mũtumia ũcio tũtiamenyaga aumĩte kũ kana kĩ. Kumbe aumĩte thibitarĩ nĩ ndawa ciarĩ nyingĩ hau gabeti-inĩ. Mũtumia akiuga mbu. Rĩu tũkĩgeria kwĩhĩka atĩ tũkorwo tũingĩra Kĩandutu. By accident andũ a nduthi magĩkorwo matũkinyĩra. Tũgĩkorwo tũhũmĩte. Ngĩũria mũrata wakwa rĩu we na kwanyu tũtiũraga gũkũ tũrora nĩkĩ? Kaĩ manjirĩte tũmacokithie. Twaruta kĩarĩ na banga niĩ ndarĩ na kahiũ. Twaciruta na twamarora rĩu twambia gũcoka na kũu tumĩ. Tũgĩũka ũguo tũmateng'eretie no ndawa citiratũririkania atĩ tũracoka scene of crime. Ndagĩka ya mũico twekorire exactly harĩa tũgũthĩire gĩbeti. Rũgama hau gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndirikanaga kumania na hau, icio ingĩ ciothe nĩ story heagwo. Njikaire mweri mũgima itakwĩigua. Ngacoka gũkĩra rĩu thutha wa mweri ngekora rĩu ndĩ gĩcagi. Na kairĩtu twaikaraga nako ndahikĩtie. Rĩu nĩko tũkoragwo twĩnako hau ũguo gĩcagi ngamũũria gũkũ nĩkũ? Kanjĩra gwa cũcũ wanyu. Nĩkĩ rĩu akahe story yothe. Na kũringana na cũcũ tondũ nĩwe ũkĩnderete atigĩte ndĩ good boy. Rĩu ngarigwo ngũka kũmwĩra atĩa. Mbia iria ũgũtigĩirwo cia ranji nĩcio twahũthĩire ta fare ya gũcoka na gũkũ Thĩka. Na kumania na hau bado no ngoranĩte na tũmobu tũngĩ tũigana ũna ũguo ingĩkauga nĩgũtigana thokora. Tũirĩtu tũgũgũkora wĩ kũ?
wathiĩ ũgekora Ngai karũgire gatagatĩ wa andũ rĩu nĩ ũgeri gũthaithana nao basi yani niĩ ndingĩkwĩra nĩ maigana tondũ rĩu naniĩ nginya daylight ndekoraga no ndĩrĩia nĩ ũndũ wa ndawa ĩrĩa ndũngĩikara ũtarĩ na mbia ũkĩmĩhũthĩra koguo ndakoraga anytime ndĩ ũkora-inĩ nĩ hũrirwo na wahũrwo no ũrĩcoka rĩngĩ no ndĩcoka ngũgĩka atĩa rĩu njeterere ngue nĩ ng'aragu tikaba ngue ngĩgeri gwetha na nĩ wĩtĩkĩre gũkua nĩ ng'aragu ũkĩmenyaga nĩyo ĩrakũraga mũndũ ũyũ gwĩkora ekoraga yani no njugire nĩ gũtũrĩka no gũtirĩ mũndũ korwo ti ndũrĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩtũra ũkora-inĩ yani akĩendaga nĩ kũrĩ waga option ĩngĩ kana no wĩingĩrire ũkora-inĩ nĩ wagĩcoka thukuru nĩ wakĩrĩkia rĩu warĩkia maica agũtwarithia atĩa rĩu ndarĩkia bado ũguo ngũire no ndĩraendelea na studies ndĩ college-inĩ na nĩ ngeragia kwendia tũratũ twa ciana nĩnyendagia bado tũratũ twa ciana kũguo yani kũrũria ndingiuga maũndũ nĩ mega tondũ gakĩra niĩ no niĩ ndĩrerora igũrũ no niĩ ndĩyetereire koguo no mũhaka ndĩrĩetha mbia koguo rĩmwe nĩ ndĩrekora mwena wa kĩrathi ningĩ yani ndĩrahĩtũkwo nĩ tũmaũndũ tũngĩ kana ũgakora nda concentrate na kĩrathi ũkoraga no ndarĩire ũmũthĩ ndirĩ na mbia na ndirĩ na mũndũ wa gwĩtia rĩu nĩ kĩndũ ingiuga thaa ici maũndũ makwa ti moru no finances nocio rĩu ciniangucaga at times ĩni tondũ nĩ ũrakora wĩna bata wa kĩndũ kana nĩ ũrabatarania gwĩka ũndũ fulani no ndũrĩ na mbia waga mbia icio ndũrenda gũthiĩ ũkora-inĩ yani ũgakora rĩmwe nĩ wĩ complicated mũno na rĩu ũguo ũrauga ũhoro wa tũratũ rĩ nĩ ũngĩbatara ta mbeca cigana kana ũrutaga iratũ ici kũ ndutaga harĩa Gĩkomba nĩkuo ngũraga rĩu kũu ũguo na icio cia mĩtumba na kũu nĩ ũrakora kwĩna nginya bill ya 24k ũguo koguo nĩ ingiuga ingĩona ka bill kamwe kana twĩrĩ ndĩhingũrĩre ũguo bill igĩrĩ ndikuona kaĩ batiĩ gũkarĩra gathĩna kangĩ na ihenya tondũ ĩyo nĩ tondũ ona tũnyendagia kamwe ũgakora ndagĩra tũpĩa 5 10 ũguo no tũheaga mbia no tũhotaga kũni-maintain hanini koguo ingĩhingũrĩra bill yakwa I think no ĩndeithie kũiganĩra na rĩu wĩ gũkũ rĩ na nĩ wakiuga nĩ watigire ũhoro wa ndawa rĩ ndũgũcoka mũtũrĩre-inĩ ũcio wa ndawa gũkũ ndawa ona twamĩhũrire ona Thĩka thaa ici no ngũ promise ngĩkwĩra ũtangiuma haha ũthiĩ kaĩ ũrathiĩ Mũrang'a na harĩa Gabati Makenji ndiũĩ kana nĩũĩ Makenji ũtangĩthiĩ Makenji kana ume haha ũthiĩ na gũkũ Garissa Road handũ hetagwo Gacagi ndiũĩ kana nĩ ũkoĩ ndũngĩona ndawa haha Thĩka ndawa ĩyo twahũthagĩra heroin ĩyo gũkũ ndũngĩmĩona Thĩka na ona thaa ici ũngĩthiĩ na kũu wĩrwo nĩ mũndũ atĩ tũthiĩ tũkendie heroin kĩanduka kana Thĩka ingĩkwĩra ndũgetĩkĩre onokorwo ũrarĩhwo mirioni ya ithaa tondũ ndũngĩendia igĩrĩ gũkũ kĩũndũ yekĩte imwana gũkũ ithuĩ yani ũrĩa yatwĩkĩte ĩgatũma na ithuĩ twĩke maũru gũkũ ũguo mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũmĩona na andũ nĩ matoborire ndiũĩ kana harĩa Thika prison nĩwonete handũ haretwo Methadone Thika prison Methadone center ĩyo yahingũrirwo nĩ ũndũ wa ndawa ĩyo nĩ ya gũteithia andũ maribomu koguo gũkũ tũugire nĩ X yani gũtirĩ mũndũ wendaga kũigua ng'ano cia ndawa ĩyo to o mũndũ nĩ arĩ ga story gatũmire yani yamũtigire nako
Akora rĩngĩ ona mũndũ nyũmba endirie kila kĩndũ akĩendia nginya thani. Ũraiya ũkaiya nginya kwa mamu wanyu thuburia iria cikũrugagĩra irio waga mbia. No tondũ ndawa ĩno no ĩkũrage nĩ kũmĩaga, ũkona hatirĩ na otherwise no nyendirie gathaburia. Ũguo yani yatũmĩte twĩke maũndũ mangĩ ma thoni mũno, koguo tũtingĩenda kũmĩigua gũkũ. Kũnina ndawa gũkũ ũngĩtwo no njuge nĩ kaũndũ karitũ mũno. Mahotirie atĩa gũkorwo nĩ mwamĩnina kaimana? Nĩ ithuĩ tũramĩhũthĩra tũkona nĩma ona ndĩrahĩtĩria rĩa tũtiraikara wiki igĩrĩ ũmwe witũ atakuĩte. Tondũ ndũretigĩra thirikari kana raiya kana kĩ, koguo no mũhaka ũrĩiya. Ũgakora rĩngĩ ũcio athire kũiya handũ aronekana nĩoragirwo, ũcio ũraigua mamu wao oka haha ambia gũtũruma tondũ atĩ mũrũwe nĩathire gwake aiya na nĩaramenya nĩ ndawa ĩno. Yani tũmaũndũ tũngĩ twa thoni, onawe wĩ mũndũ ũrĩa andatĩte ndeciragia nĩ kũremwo akoragwo akĩremwo. Rĩu tũkĩambia kũng'ang'ana kũrĩrĩria ũrĩa tũngĩmĩtiga kĩĩ. Bahati njega acio akina Dr. Susan magakorwo nĩmaroka gũkũ, andũ a Methadone metagwo atĩa, LVCT magakorwo nao nĩmaroka, bado counselling nĩ kĩndũ kĩega mũno. Kwarĩrio nĩ gũteithagia mũndũ emenye wega na ahingũke akiri, yani wone mwena ũrĩa ũretwara nduma-inĩ kana kĩ. Njuge no favor twokire gũkũ na andũ othe magĩkorwo mena will ĩyo ya gũtigana na nyamũ ĩno biũ. Tondũ nyamũ ĩratũma atĩ woye nginya gakuo ka mwana waku kana ga mũtumia waku kana ka mũrata waku ũthiĩ ũkendia tu gakũhe ciringi 50 kana 70. Yani tupige hesabu hivi na bado kwa sababu hadi wazazi wa huku wanatupenda, huwa matiatũteaga anja nĩmageragia gũtwarĩria bado onakorwo tũreka atĩa no arageria gũkwarĩ. Ona rĩu mwĩ harĩa tondũ twatindaga handũ hamwe ithuothe, korania ciũria mũkona nĩma tũtiĩkaga wega. Tũhe favor yani thauti twĩkũiguĩka nĩ andũ mena hunja, tũkĩambia kuona support na bado na thirikari tũkĩambia gũtwarana wega, tũkĩreherwo andũ a MAT ona angĩ mambirie kũmĩnyuĩra ngara, andũ makĩambia kũreform gũkũ mambirie kũmĩnyuĩra ngara. Ũthiĩ ũguo ũgakora andũ othe nĩmakubali, rĩu nginya arĩa marendagia nĩmwambia kũmaburuga. Korwo nĩ kwendia thiĩ wendagĩrie macengo ti kĩandũ. Rĩu tũgĩthiĩ tũmĩingatĩte ũguo, mũkĩambia ningĩ kũ-influence andũ a macengo, kanyamũ kau manjĩra tike. Na mũndũ ũcio nĩarakuona anga ona kagim nĩaratherire, wendia hatirĩ kĩndũ kĩngĩ weciragia, ona ndũngĩririkania mũndũ nĩethambaga kana mũndũ nĩekaga kĩna kana mũndũ nĩarĩaga, weciragia tu o ũrebi. Ũguo wambia kuona change na mũrataguo ũkona nĩma onaniĩ ikinya rĩu norĩo ngũkinya. Through favor nĩtwamĩtigire na nĩyathirire. Gũkũ Thĩka niĩ no njuge ndirĩ ndaigua andũ kuma kĩndũ 2022 kana 2021 hau ũguo gũkũ ndiguĩte njohi ndawa. Na rĩu rĩrĩa ũreka maũndũ maya rĩ, bamĩrĩ nĩ ũkũmĩgĩa? Ndarĩte kahiki rĩu kwarĩ 2017 karĩ form 3 tũkĩgĩa ndũgũ, ndũgũ itũ ĩgĩthiĩ na mbere na ĩkĩneneha, akĩrĩkia form 4 na agĩũka tũgĩikara nake by 2019 ũguo, rĩu nĩguo ndacokeire high school. Rĩu nake the next year agĩthiĩ na gũkũ nja wa bũrũri wĩra. So that's the last time twananire no nĩtwambĩtie gũikarania. Akĩingĩra kahĩĩ kamwe getagwo Daylan. Maica ma kĩhiko maragũtwarithia atĩa? No thaa ici ndingĩmarĩria tondũ
rĩa mũico hĩndĩ yakũ yarĩ kĩ 2019 kuonana 2019 ndũgwĩciria kũgĩa mũndũ ũngĩ we nawe meciria rĩu rĩ hakiri-inĩ ciakwa no rĩu mena ndakwĩra no niĩ ndĩrerora igũrũ no niĩ ndĩũĩ kĩ koguo ndĩrenda nyambe ndĩkanie na kothi ĩno ndĩreka ya counselling after graduation rĩu no yambie rĩu onokorwo nĩ ngaendelea no yambie rĩu ndĩna family nyambe ndĩkie ĩno ningĩ ndigakĩigĩrĩre mũrigo nemerwo nĩ gatagatĩ ũngĩra atĩa vijana arĩa mareciria kũingĩra thĩinĩ wa crime nĩ vijana ingĩmera no igue karĩ ng'ano cia marimũ mũndũ eragwo no ũguo nĩguo gũkoragwo crime hatirĩ handũ ĩtwaraga mũndũ no irima wĩyenjagĩra kahora kahora onokorwo ndĩrakũ affect thaa icio to thaa icio effect ĩrĩa ĩnayo nĩ positive tondũ nĩ ũraingĩria indo no maũndũ marĩa mareji-create ũkaga gwĩkora rĩu marakũ-harm ngoro-inĩ afterwards ona hĩndĩ ĩrĩa mũtarĩ na kĩndũ mweka kana kĩ no ũrĩikara ũguo tondũ wĩ mũndũ ũririkana rĩngĩ kaũndũ fulani kana kĩ kana wĩkore mĩtino-inĩ ici ndĩna arata aingĩ mũno waigua mũndũ twarĩ nake nginya high school kana primary no kuma rĩngĩ ta 2017 ũguo nĩ ũramenya ndũkũmuona nginya kĩndũ mĩaka ĩngĩ 20 ĩgũka mũndũ ũcio nĩ ekoreire njera-inĩ waigua ningĩ arata rĩu ũkaga nginya andũ a gũcera nao niĩ nĩ njagaga andũ a gũcera nao to arĩa twaceraga nao gũkũ majority anga 2/3 nĩ arĩa mathiĩte tũtigĩtwo andũ accountable no uge ũrĩa na ũrĩa na ũrĩa na ũrĩa squad ĩrĩa twarĩ nĩ andũ aigana anini mũno matigarĩte ningĩ no ho ũrakora wĩ youth nĩ warwarĩria mũciari hau ũguo maũndũ ma pressure kĩ tondũ maũndũ maya nĩ traumatic mũno onawe mwenyewe nĩ marakũ affect wĩ toro ũguo mũkora akorwo na thĩna mũno nĩ toro hĩndĩ ona rĩngĩ ũkũmũkorana nake bara akwĩre nĩ toro wagire ũrarota maũndũ mangĩ ũkona nĩ manga nĩ ene maragĩire indo ciao yani ĩkoragwo na negativity nyingĩ mũno gũkĩra the positivity yake na bado inaku affect na ina affect familia yako menya rĩu ona andũ anyu nĩo makoragwo na guoya mũno to niĩ hĩndĩ ciothe ndaiguaga atĩ mũciĩ marahũra thimũ makanjũria ũrĩ ho na tũkwĩragwo nĩ kũhũragwo nĩ gũkua ũrakua ngakĩ rĩu niĩ ndingiuga crime nĩ ĩrĩhaga crime does not pay crime onanga nĩ mũthithũ ĩkoragwo ĩkĩiga ĩgoka gũgwĩtia hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩ mũno tondũ lazima utalipia gũtirĩ kĩndũ mũndũ atakoraga nĩ werĩhĩra nao aciari ũkũmera atĩa mũciari niĩ kĩndũ ingĩmwĩra nĩ nona mwana ũcio ũrona rĩngĩ nĩ arakũgia akiri ka nĩ areka tiga kũmũtenja geria gũkinyĩra ũmenye nĩkĩ kĩratũma mwana ũyũ ambie tũmaũndũ atarĩ natuo mbere-inĩ mwana ũyũ nĩ ambia kũnjarĩria ũrĩa rĩngĩ we ona nĩwe gĩtũmi no ũmenya kwĩna mũciari ũtũmaga mwana wake ekore handũ horu tondũ niĩ hatirĩ ũrĩa ũkũnjĩra ndĩ high school kana ndĩ thukuru ĩrĩa level ndĩ atĩ ndĩrathiĩ thukuru ngona ciana wiki ĩno ng'ima matũra o mũthenya nĩ aragũra ma snacks no niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngegũrĩra snacks tondũ ndũnjĩra mbia ndũkũhe ona nĩ ngwambia gũkũiya hau nĩho mwana ambagĩria yani tũmaũndũ ona ũguo noguo ngwendaga gũkwĩra crime yambagia na mũciĩ mũciari we nĩwe ũngĩhota kũnyitĩrĩra mwana na bado ndikaga no to explain no bado no me ndĩreka yo counseling rĩu cases ta icio rĩngĩ nĩtũdeal nacio koguo rĩngĩ ingĩtua kũ explain no nĩ take very long no mũciari mũrere waku nĩguo shape-agi mwana waku to ta niĩ tiga nĩ cũcũ wanjehereire gũkũ Thĩka agĩthiĩ gĩcagi o hĩndĩ ndauma high school
yani ndĩ level ĩno ya ũgima koco twatũire gũkũ niĩ ndikuona ũrĩa ingĩathire maũndũ-inĩ moru tondũ show ciami yatũire yani ciĩpĩte wega ũrĩa ũbatiĩ ndĩmwendete mũno tondũ ndarĩ example kũrĩ aciari angĩ maheanaga ciana ciao example na niĩ kaĩ ũtangĩhana ta game kĩkĩ koguo niĩ ingĩra mũciari ũrehe mwana waku wega na wendo mũingĩ wone maũndũ makwagĩra mũno na mũgũfaidika mũrĩ othe na no tũgũfaidi nginya bũrũri witũ. Thirikari nayo kũmĩra atĩa? Thirikari kĩrĩa tũkoragwo twĩkĩte ĩkoragwo ĩkĩte ya Kenya nĩyendete kũhithĩra tũmaũndũ mũno na nĩyendete gũthondeka rĩtwa ta rĩu last year kĩndũ December-inĩ November twathire na Dr. Susan ũcio interview wa Inooro kwarĩ Tuesday twathire interview kũu na ngĩkora nĩndorio maũndũ ma MCA witũ wa gũkũ Honorable Kentans na rĩu twate nĩ MCA wa mũciĩ ngĩgeria kũmwarĩrĩra kĩkĩ tondũ nĩandũmĩire message na akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda twarane niĩ ndiĩ kana nĩ gwĩkĩhĩngĩca ndagĩkĩhĩngĩcire rĩu thutha wa ũguo kũigua ndiracoka interview kũu ani promisĩte maũndũ maingĩ mũno nĩakũnjethera ona gabanda kau ngwenderia iratũ nĩakũni support tũmaũndũ tũigana ũna ũguo no thutha wa kũmenya ndiracoka kũu thimũ yakwa ndĩingĩraga gwake kĩrĩa twĩkaga nĩ thirikari itũ ti njũru kana law itũ ti njũru maũndũ nĩ mega no rĩu arĩa the voice of the government acio nĩo makoragwo na tũmaũndũ gũkũ thutha tũtarĩ twega tondũ korwo rĩngĩ Honorable Kentans nĩaheire ihinda twarie nake ũguo ndenda tũngĩcĩvĩte imwana nyingĩ gũkũ slums-inĩ tondũ ndakoranĩte na mũtumia fulani wa haha wĩteithia akanjĩra kaki papers tũtũ tũkĩte handũ ha nylon nĩwe gũtũthondeka na ũguo aranjiguire ende imwana ta 25 na twethe mũndũ ũngĩ tũsupport atũbundithie wĩra ũcio yani tũhingũre wĩra macini icio aratũbundithia nacio nocio tũkaruta nacio koguo ithuĩ tũgũre citũ na Kentans akanjĩra nĩakũndeithia na nĩakũni support ũrĩa na ngandĩka nginya marĩtwa gũkũ marĩa ndĩrona nĩmarenda kũreform no thutha ũcio ndiĩ ndona kĩndũ ona kĩ kana ona kwenda kũigua thauti yakwa handũ koguo niĩ no ndĩmwĩre onakorwo rĩngĩ nĩagũkĩigua interview ĩno nĩrenda gũkwĩra mũnene niĩ ndiakwĩraga anga wĩnjĩkĩre kaũndũ fulani ndendaga tũteithanie ũrĩa tũgũ-save life gũkũ ũguo tondũ ona ingĩ-save ndĩ ike ndige mũtaro-inĩ rũciũ nĩngabatara andũ a kũndeithia kaũndũ fulani no njokire kũrĩa mũtaro koguo kaba tumĩrĩte tũrĩ othe na rĩngĩ ĩgũkorwo ĩ baida ti atĩ rĩngĩ ĩgũkorwo ĩ baida nginya kwĩ sub county ĩno itũ tondũ tutaweza kugrow sasa hivi vijana wako na ideas mingi na ni support tu inakosekana. Tuko na hadi vibanda mingi sana huku kwa barabara but unakosa hadi pesa ya kujenga hapo hivyo pia utaanzisha kazi yako. Kwa hiyo nojere Kentans yani vikĩria tu ũnjigue thauti yakwa one tũgĩcenjia itũra rĩrĩ ritũ gũkũ no kuo mũciĩ ona tũngĩthiĩ kũ gũkũ niĩ njũĩ no kuo mũciĩ no kuo ndaciarĩirwo no kuo ndarere ndingĩriganĩrwo nĩ itũra rĩrĩ rĩakwa. Ciugo ciaku cia mũico kwĩ mwĩroreri ũkũmwĩra atĩa? Mwĩroreri ngwenda gũkwĩra gũkũ ũguo nja gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ vijana we have big minds, my ideas maingĩ mũno na kĩrĩa twagaga no rĩrĩ financial support kana andũ a gũtũnya ona rĩngĩ hĩndĩ ciothe to finances mũndũ tu wa gũkũmotivate na akũnyite guoko ũguo na ĩkoragwo ĩ weakness mũno mũno ya ma first born star nĩ wagaga mũndũ ũngĩkuonia atĩrĩrĩ hau ũragera nĩ horu ĩka ũno rĩu ũgakora
nĩ ũndũ wa kwaga tu support na mũndũ wa gũkwarĩria wĩkoraga maũndũ mothe nĩ kũgeria ũrageria. Youth gũtirĩ mũndũ wĩkaga kĩndũ fulani tondũ ena wendi wakĩo atĩ tondũ nĩ kĩũru, aca mũndũ endaga kũmenya rĩrĩ experience kĩ. Koguo niĩ no njĩre mwĩroreri korwo wĩna mũndũ wĩ hau ũguo ũrona rĩngĩ ena tũmaũndũ tarĩ twega kana crime kana kĩ, ndũkamũmene, mũtue mũrata warangie nake ũmenye gĩtũmi gĩake, yani kĩhumo kĩa ũndũ ũcio, na ũgerie harĩa ũngĩhota kũmũ support. Na niĩ njũĩ through the youth no tũcenjie bũrũri ũyũ witũ, no tũcenjie maũndũ maingĩ mũno as long as voice itũ kwĩna mũndũ ũngĩmĩthikĩrĩria. Nĩ ũkoraga gũkũ Kenya nginya talents nginya youth twĩnacio nyingĩ mũno, no nĩ ũndũ wa kwaga kũndũ ũngĩtwara talent ĩyo yaku. Ta niĩ ndĩ fiti mũno na aerobics, no nĩ njethaga kũndũ talent yakwa ĩngĩnyingĩrĩria kĩndũ ngaga. So youth a Kenya kĩndũ kĩrĩa tũrenda no support, just support ũguo, mũndũ wa gũkũhũra tu njeki hanini ũguo maũndũ macenjie. Nĩ njũĩ ithuothe no tũkenere ũhoro ũcio. Hihi mũndũ angĩenda gũkũnyita rĩ, kũnyita na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu niĩ mũndũ angĩenda kũnyita ndĩna thimũ na namba yakwa nĩ 0701 853 643, 0701 853 643. Na mwena wa Facebook ndĩ ta Kelvin Wanjiru. Even though thaa ici ndirĩ on, no by rũciũ hena andũ ngwetagĩrĩra ngareherwo kathimũ nĩ mũrata yakwa nĩ gũcrash ĩracrashire. So ũngĩhũra ũmũthĩ ũigue mteja ndũkamake, rũciũ nĩngakorwo ndĩ on. Hena andũ marakorwo makĩũria atĩrĩrĩ, hihi tondũ no woreretwo nĩ cũcũ wanyu gwathire atĩa? Rĩu wathire atĩrĩrĩ, cũcũ witũ nĩ wa tũirĩtu twĩrĩ, mamu witũ e first born na sister yake etagwo Flora Njeri. Rĩu cũcũ ndarĩ na kamwana na mami nake niĩ ni first born wake, na bado mami arĩ, even though ndimũblame nĩ kũrĩa ma ona ũngĩaga kũmĩaria, yani nĩguo ndĩrakwĩra rĩngĩ ma ona ũngĩgeria kũmĩhithĩrĩra kana wage kũmĩaria ĩgũtũra ĩrĩ oma. Rĩu mami arĩ mũndũ wa nyendete njohi na to ndimũblame tondũ mawĩra maingĩ onaga akoragwo kaũntĩ-inĩ cia irabu. So mami arĩ mũndũ wa bunjo na bado anjiarire arĩ o young. Rĩu cũcũ akĩregana, handũ ha gũthiĩ nakũu koragĩre mwana ũcio nakũu, reke njigana. Cũcũ rĩu anderete gũkũ ũguo kuma ndĩ 8 months, mami haha Kĩamaiko, kuma ndĩ 8 months cũcũ nĩwe wandera, ndathoma mami agĩũka kĩndũ 2015 nĩguo acokire gũkũ Kĩandutu. Cũcũ rĩu athiĩ na gĩcagi tũgĩtigwo na mami gũkũ Kĩandutu. Mwatigwo nake relations, ngwatanĩro yaku nake ĩhana atĩa? Twaikaranĩirie kahinda gũkinya mwaka nĩ ũndũ wa niendete burugu mũno ngĩremwo, na hau nĩho ndaugire nĩngwĩika, nĩngwĩikaria, na to ũgĩikaria ndũĩ gwakwa ndũngĩũka kũnjĩtĩkia, rĩu nĩndĩhamie. Hau noho ndaingĩrire crime-inĩ ngĩikarania ũguo nginya hĩndĩ ĩyo ngĩhũrwo harĩa Rĩoho, no gwakinya 2018 akĩnyitwo nĩ ka illness kiasi ũguo na agĩkua, tũkĩmũthika kũu gĩcagi, maũndũ magĩthiĩ na mbere. Mũciarĩte mũi ciana cigana? Tũciarĩte twĩ ciana ithatũ, niĩ ndĩ wa mbere, na rĩu sister yakwa ũrĩa ũbuatĩte ararĩkirie form 4 last year, arathomagĩra o hau gĩcagi, thaa ici ena haha ũũ Kahawa Wendani gwa tata ũngĩ witũ, kũu nĩkuo arathomera. Na rĩu my brother ũrĩa the last born etagwo Mũciri, mena cũcũ gĩcagi.
ciarĩtwo ũguo. Thengiũ mũno Mwangi nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ na gũkorwo ũkĩitũrũra. Yes, mũrori hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩ kiumĩra ngũririkanie njĩtagwo Wandua wa Mwangi. Nginya hĩndĩ ĩngĩ mũrori twĩrĩgane.